Nĩ mũthĩ ũrĩa ũkũngũagĩrwo thĩ yothe wa kũrora makinya marĩa makinyũkĩtio harĩ kũhũrana na ciĩko cia wendia wa andũ mũgarũ na wendi wao. Macinjerũ nĩ ũmwe wa arĩa manekora haha agĩtarĩria ũrĩa ekorire atwarĩtwo bũrũri-inĩ wa Lebanon na gũtiganĩrio kuo nĩ kambuni ĩrĩa yamũtwarĩte kũmwethera wĩra. Some agents will not even pick their phones when someone is in trouble and tries to reach them. Most of us come back mentally unstable, and it will be wise to make therapy and psychosocial support easily accessible to survivors. Wagi wa ũmenyo wa ũrĩa mũndũ angĩteithũra ũkagwĩtwo ta ũndũ ũtũmaga arĩa matwarwo mabũrũri-inĩ ma ũgeni gũtigwo matarĩ na wĩki maciagĩtarĩria ruo rũnene rũrĩa we na angĩ managerera. When we come back broken, empty-handed, also when we come back with babies, please embrace us with love and give us a conducive environment to heal without judging us. Kenyans are not able to recognize human trafficking even when it is happening right in front of their eyes. I am especially thinking about children being exploited in homes or underage girls who are married off. KAMBUNI mathagira andu mawira nje ya bũrũri hamwe na agents makĩria arĩa mathagira andu mawira mabũrũri-inĩ ma Kiarabu makamũrĩkwo nĩ kwaga ũigĩrĩrĩki wa kũmenya ũrĩa arĩa matwarire maikaraga. Rĩu thirikari ĩkĩoya ikinya rĩa gũkanja marũa ma kambuni 400 harĩ kambuni 900 iria ciandĩkithĩtio. And some of them were not able to prove their locations. The locations that they gave, they are no longer there. That tells you there were very many rogue agencies that were in the market. They cheat these victims out of desperation looking for jobs, and they are taken in and misused. Kũringana na Minister wa Uruti wa Wĩra Florence Bore, thirikari ndĩkũhinga maitho ĩrorere Kenya makĩhatĩrĩrĩka mawĩra-inĩ akĩranĩra gũtwarithia na mbere ũthuthuria makĩria na itenya rĩa gũkanja marũa ma kambuni makĩria iria itakinyanĩria ikĩro. As a ministry, we want to create the pre-departure training where we train these workers before they go. Let them even know the culture of the Saudis and other countries that they are going into. The department has identified an existing facility and is refurbishing it to be used as a government-run shelter for victims of trafficking. Kũringana na riboti ĩrĩa ĩrugũririo ũmũthĩ gũkinyĩria mweri wa Mũgwanja mwaka ũyũ, macira 150 nĩmo mandĩkithĩtio mĩgemenio-inĩ ya Kenya arĩa marekwĩrwo gũkorwo mendetio nja ya bũrũri. Aingĩ ao magĩkora haha thutha wa kũhenererio nĩ maretherwo mawĩra matiganĩte makĩria nja wa bũrũri. This is where the fund is obligated to intervene by assisting the victims to ensure that they are not trafficked. Imwe cia itũmi iria iracũngĩrĩria Kenya ingĩ kũheneka nĩ hamwe na mĩikarĩre ya ũkĩa, wagi wa mawĩra, ũndũ ũmwe na wagi wa gĩthomo kĩiganu. Thirikari ĩkiuga gĩcunjĩ kĩa 35 nĩ ya Kenya arĩa marendio gũkũ bũrũri-inĩ, makĩria ciana gũkũ nakĩo gĩcunjĩ kĩa 65 arĩa Kenya arĩa marekora moko-inĩ moru makĩmatha umithio nja ya bũrũri. Handũ-inĩ ya Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mbatarũ wa Mwangi.